Mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Patricia Gicohi nĩetĩkĩrĩte ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhingira Warunge therũ cia borithi thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nginya tarĩki 1 mweri wa gatatũ rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio. Ona kũhana oro ũguo Sara Muthoni mũirĩtu ũrĩa Warunge akoretwo na ũrata wa wendo nake nĩarekereirio no erĩgĩrĩirwo gũkaruta ũira arĩ mwena wa thitango. Jehova no aruta wĩra tũtũũraga tũhoyaga Ngai maithori makĩhana mathiru rĩu tũrarĩra magĩkena Ngai nĩ wa ciama. Okay. Hebu tuambie enda. Kaka papa kuliko nimemwambia beka. Warunge ũrĩa nĩ mũrutwo wa university wa ũkũrũ wa mĩaka 22 nĩ ũmbũrire atĩ nĩwe woragire ithe na nyina hamwe na mũrũ wa nyina na mũruti wao wa wĩra. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa yarutirwo nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor, andũ acio othe moragirwo na itharaita rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe. Riboti ĩyo yonanirie atĩ nyina wa Warunge Anne Wanjiko na ithe no mageririe kwĩgitĩra, no acio angĩ othe matharĩkĩirwo mateharĩirie. Cira ũcio ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.